Thukuru uyu wa Murang'a TTI mwena wa Maragwa uri na uhoti wa kwamukira arutwo 7,000 na ni utuikite ndereva nene ya kuhingura itura ria Maragwa kiwonjoria. Thina we hana tuwe wambiriirie. Kahinda-ini gaka kuri na arutwo 300 aria matarona nginya gwa gukoma kumana na wagi wa manyumba ma gukomwo kana hostels. Aciari magikaira aigithia gutonya Maragwa na gwaka manyumba. So Mr. Wachira, thukuru uyu noguo utumite migunda ya matura ma Maragwa ihaice bei na makiria ma nuthu uria raumaga hau kabere guku endia airio makihoka kwendagiria thukuru uyu irio na njira nene. You will check on that. How? Principal wa thukuru uyu Robinson Wachira akiuga ni urikitie kwandikithio na no ndagika o yothe thirikari ingimatumira arutwo kwa uingi. Wa gatano kana September ndungitumirwo arutwo 2,000 thukuru ino ina capacity ya go train ciana 2,000 na tugithie mbere ni tugukorwo turi na capacity ya go train ciana kuma 5,000 6,000. Arutwo aria mari kuo gutiri utanyitirirwo ni CDF ya Maragwa guku mubunge wa Maragwa Mary Waithera kana wa Maua akiheana ceki ya kumanyitirira na kuria aciari metekire kuingiria ciana ciao kothi-ini cia moko kuona ire na kiguni kinene miturire-ini yao. Aria makoretwo magithoma guku o tugietagirira registration irike marakoretwo mari ciana ire tukoretwo tugisponsor na CDF na kwoguo ni gukoretwo kwina makiria marutwo aria twinao makiria ma 300 na amwe acio nio tukurehagira sponsorship ya milioni 2 gaturumo 860. Aciari no macoketie ngatho kuri thirikari nene ni undu ni ikoretwo ikirihira o murutwo ciringi 30,000 iri ta njira ya kunyitirira mathomo ma kothi cia moko. Thikite muno ni undu wa Maua guturehera cukuru to uyu mwega ni undu wa ciana citu ni nyuite muno bangi no riu kuma cukuru uyu woka ni cicokete guku na magetikira guthoma koguo ciana ni cietikirite gukira na gwitikira guthoma. Wakiigwa kamuhwa ngunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanyakohoro kuma metumi ndigi maguru ritwa riakwa ni Sera Wambui wa Mwangi.